arashers, subscriber, commenter and viewers all the twamugeithia happy new year. Koguo muthi ndĩrenda twĩke rwĩmbo rwĩtagwo Kĩomboyo by Sam Kinuthia, na tutaute mahinda nĩngwenda twanjie rwĩmbo-inĩ, no tũtananjia nĩngwenda kũmũcokeria ngatho nĩ hau mũtũkinyĩtie mwaka ũyũ. All the views, all the comments, all the likes and subscribers, thank you. Na nĩngũmũria mũthiĩ na mbere na gũshare video na gũcomment na mũgetagia iria mũrona arĩ cio njega tutorial ona covers iria mũngĩenda twĩke, na twethi ũguo nĩ tũgũthiĩ wega mũno. Koguo rwĩmbo rwitũ rĩ in the key of C, C, F, C, G. Iyo nĩyo progression ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩhũthĩra ũmũthĩ. Koguo C nĩyo ĩno 2 4 5, then F ũgaikũrũkia tũtũ twĩrĩ hau na hau, koguo ĩgakorwo ĩ no ũnyite tũtũ twĩrĩ kana ũhũthĩre F major 7, then C rĩngĩ na G. G ĩnyitagwo fret 2 ũkanyita string 5, fret 3 string 6 na 1. Koguo rwĩmbo rwitũ strumming, koguo chord progression number 1 1 5. Koguo ukihura uramba kuhura the bass note ya C ni string 5, ugacoka ukahura string 2, ugacoka ukahura string 1, koguo ni ugekira gapinki ugagekira string 2 haha, ungihura hatari ni ukuigua, koguo ni F. Ukahura bass note ya F, no uhure neno nene, then G, koguo ni ndirongerera spice kanini ka intro gakoragwo ukanyita C no kongerera gapinki hau thi, koguo urahura gapinki C unyitite gapinki ka fret string 1 maita meri, ugacoka ukunyitite haha, ugacoka ukanyita haha, koguo ni then string 2 fret 3, koguo unyitite C, fret 1 string 2, koguo ni au, then ukahura open string 1, then string 2 unyitite na gapinki haha, ugacoka ukarekia, koguo ni
ũgacoka rĩngĩ wacokera maita matatũ. Then kau nako mũndũ arahũra bass note ya C, string 5 na string 2 na string 1. Wacoka ũkongerera kapinki, wakongerera haha string 2 fret 3 karekia string 1 karekia na string 1. Basically rũu nĩruo rwĩmbo rwa Kĩomboyo, no tũhũre hamwe. Koguo kĩrĩa ingĩũria rwĩmbo rũu nĩ ũthiĩ ũthomete o kahora, ndũgakorwo na ihenya. You can rewind, no ũcokie na thutha kana slow down harĩa ũrenda kũnyita. Na have a happy new year, stay safe from corona, until next time.